Thabarĩ ya thikũ igĩrĩ mũciĩ-inĩ wa Arusha, Tanzania kũnyita itemi kĩgomano-inĩ kĩa mabũrũri ma Afrika ya irathĩro. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ acokereirie gũkũ bũrũri-inĩ ũmũthĩ. President akĩoneka kwerera harĩa atigĩrĩire hĩndĩ ya thabarĩ yake agĩthiĩ. Nĩahinyĩrĩirie kũrĩa atongoria na maabitha othe thirikari-inĩ kwĩyeherania na ũteti na kwamba kũrutĩra mũingĩ wĩra ihinda-inĩ rĩrĩ. Wakutaka siasa waende siasa, wakutaka kazi wakuje waungane na mimi, si ni hivyo? Yes, baada ya miaka mitano ikifika, nyinyi ndio mko na uamuzi, wananchi wataamua wakati huo. Au mwasemaje jameni? Siasa ya mgawanyiko na fitina na ukabila, hiyo siasa ibaki nyuma, Wakenya waende mbele. President ũrĩa wamũkĩrirwo nĩ mũnini wake William Ruto mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania wa Namanga nĩathingatire mũingĩ wa taũni ĩno gũkorwo mũhari wa mbere harĩ gũthingatithia thayũ na aruna wa mwena wa Tanzania, makĩria thutha wake na mũtongoria wa bũrũri wa Tanzania John Magufuli kuonania ũrũmwe hĩndĩ ya kũhingũra mũhaka ũyũ. Mũthabara ũyũ ningĩ nĩũtikanirie taũni-inĩ ya Bisil kuma Namanga. Yangu ni kuwauliza tukae kwa amani, tukae kama majirani. Mkiwa hapa mpakani, nyinyi ndio mtakuwa kiwango cha mbele cha kutuweka pamoja, au ni namna gani? Hatutaki story, hatutaki fitina, hatutaki mambo yale mengine ya kugawanya wananchi. Sisi wote tuungane, tupeleke Kenya mbele, sio? Mwendo wake wa kuunganisha maraia, kuunganisha mataifa, na ndio mwendo mzuri tunapaswa fuata, sababu ulimwengu wote palipo umoja kuna maendeleo. Maya mahanĩkĩte o rĩrĩ gĩkundi kĩa atongoria kĩama-inĩ kĩa ODM mathingatĩte thirikari kweheria mbirarũ cia Kenya bũrũri-inĩ wa Somalia, makiuga ũndũ ũyũ ũthiĩte na mbere kũhotomia thayũ na ũgitĩri wa bũrũri thutha wa tharĩkĩra ya itoi cia Al-Shabaab gũkorwo ciongererekete na gĩkĩro kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ. While not calling for immediate withdrawal of troops, we must begin to think of a practical way of bringing our men and women back home, while the politicians and the leaders in the region find a peaceful way of resolving the problems in Somalia. So we have called upon the President and the government of Kenya to bring back our soldiers in Somalia, because our action of trying to bring peace in Somalia has given us a lot of damage. Mathiko maya mauma ma Bernadette Akinyi mwena wa Yimbo na Radido Odul kana Odu Kobra mwena wa Ukwala kaunti-inĩ ya Siaya. Twina njamba yakwa haha ĩtagwo Ruto. Kiribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura Wagunya.